Gukorwo na moko na maguru ti undu wa o muhaka uria andu aingi meciragia amu mwaka-ini wa 1998 muturire-ini wa Duncan Murigi wari ota mwaka uria ungi atowe muturire wake ni kuwaruruka atigwo atari na moko na maguru. Murigi arengirwo moko na maguru ni mugithi ari mwena wa Thika. So mimi siku moja tukaenda kuchezea hapo, nikirudi home nikaanguka chini kwa reli. Juu hapo mahali penye pako juu, chini ni barabara za train. Nikaanguka hapo chini. Nayo train ilikuwa inarudi na nyuma. Ilikuwa imevutanga makontaina za mananasi. So venye mimi niliangukanga ilikuwa imeshafika, so ndio ikaanza kunikata mikono na miguu. Then juu inakwanga chini sana, ikanisukuma ikaenda ikaniacha mahali kulikuwa na shimo. Nikachanga hapo nikiwa nimekatwa mikono na miguu zimeachwa mbali. Na thutha wa gwetha urigiti gukuhi na kuraya, muturire wake ugituika wa kwihocia kuri aria mari hakuhi nake amu gutire undu angikira. Nikiwa na mikono nilikuwa nakaanga vizuri, juu kama nikitaka kwenda mahali naweza jipeleka, lakini sasa hiyo naona hata kila kitu nafanyianga juu sina mikono na miguu. Kama ni kukula na bidi nipatiwe na mtu kuoga kupeleka kwa choo. Murigi atumagira rurimi rwake gwika uria arenda na thimu indi no nginyagia anyitirwo. But kuna time, hiyo time ya nimekwambia nilikuwa nimeendanga London, nilikuwa nimewekanga mikono na miguu, nilikuwa natembea na nilikuwa naweza kujifanyia kitu juu mkono ilikuwa ile ya stima ya kuchaji. Akoretwo na kiroto gia kwenda kwigwatira kothi ya uhunjia, undu uria ukoretwo ukimutindika utuko na muthenya. Sana mimi nataka kuwa evangelist. Jana sikianga tu nikitaka tu kunini hiyo nini ya kuwa pastor. Ihoya rĩake rĩu nĩrĩrĩkĩte gũcoka thutha wa wendi wake kuonwo nĩ mũndũ wa wendi mwega nenda-inĩ ũrĩa ũrĩkĩtie kũmũrĩhĩra kothi ĩyo akiuga gũkorwo nĩwe kũmũtwara gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Tukiuga nĩ tũkwĩrutĩra na twerutĩire na gũthiĩ reach out kũrĩ Duncan, na rĩrĩa twa reach out nĩ twaririe na Duncan agĩtwĩra kwĩrirĩria gwake kũnene ti kũheo gĩa kũrĩa, nĩ kuonio ũrĩa gwetha gĩa kũrĩa, na koguo atwamũria merirĩria make nĩ atũtarĩria agĩtwĩra we angĩenda gũtuĩka mũhunjia, na nĩgetha atuĩke mũhunjia nĩ endaga athiĩ athomere kosi ya ũhunjia. Atotwĩta Milestone Institute nĩ twerutĩire na nĩ tũkumĩtie ũhoro wa gĩthomo, nĩ twanyitire Duncan guoko na Jacinta Basha ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa arĩa marĩ na wathe mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu augĩte andũ aingĩ arĩa makoragwo na mawathe nĩ marĩ ũhoti ũngĩ mũingĩ thengia ya ũrĩa andũ mamonaga. Andũ mena wathe nĩ mageragĩra ũndũ wa mbere wĩna wathe tugaga wĩ goro mũno. Ũndũ wa mbere he maũndũ ũtangĩkĩra no nginya ũbatare gwĩkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, koguo no njuge andũ mena wathe nĩ tũgeragĩra maũndũ twambĩrĩirie na family citũ, discrimination ĩgacoka ĩgoka community, ĩgoka society-inĩ, ĩgoka kanitha-inĩ, ĩgacoka wandĩkwo bado no ũkũgerera maũndũ o marĩa mageragĩrwo nĩ mũndũ wĩna wathe. Na rĩrĩ mwanake ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 34 eharĩrĩirie kwanjĩrĩria bĩnji ĩngĩ ya ũhunjia, arauga Ngai no yo ũkarĩhanĩria amuona thutha wa kũrĩhwo ngarama ya makĩria ma ciringi mirioni 7 ndakinyĩirwo nĩ ona 10. Ngĩribotera Inooro TV kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.